Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2, na ni mahoya ma deliverance. Ngai aro murathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Turamunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itu aria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enyo turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ni turamwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ureni. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra
mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 2 mweri wa 5 mwaka uyu turi. Nayo theme ya mahoya macio igakorwo deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini Ngomongo Marurui. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithui. Amen. Ucio twetekirie thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga mutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie kariko. Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikorwo neokete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twaregagwo theru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ta maũthĩ mwerega mũtigathiĩ kĩrĩrio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nituragwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o ũrĩa muthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Imana ciana no muikarite o ginya mukire kinogamite. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege,
na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Jathainĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Jathainĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ, ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Johana 8 mũraini wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthirĩ wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya
turekera maitho maitu theria matu maitu theria maitho maitu theria ciega citu tondu wi Ngai no tuthare ogwati-ini uyu we ndwiricukitwo we waikorokire Sodom na Gomora na mwaki na uviriti tuiguirire tha Ngai itikira Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu tukurwo kuma mehia-ini wohoranaga netwarega premature death netwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai ni ihinda ria kurugama no honokio uria winaguo Mwathani arogocwo na ni ihinda ria kwinyitithania no honokio uria utathiraga no uria uteguthira Isiraeli ni riathengagirio ng'aragu umuthi maria thutha wa thikũ 2-3 makariganirwo ningi magacoka o waganu-ini ni tondu wa hũni ya nda na makambararia ngai cia mihianano no Ngai ni amakanagia Ngai ni atũraga oigaga merwo kugerera tũnua-ini twa anabii na maigua magarũrũkĩra Ngai ni ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondu ni mwana wake wa kĩĩranĩro Mwathani arogocwo ona twakorwo tuciarĩirwo waganu-ini Ngai tutigithũkanie na waganu uyu wa ihumo citu Ngai tutigithũkanie na mehia maya ma ihumo citu ririkana igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri na ni kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi na ni kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ ndukanatire. Theophilus TV Murata wa Ngai. Jesu kigongona githeru Mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno we uikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkorwo ndĩho ngĩaria kiugo gĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa mahoya ma rũcinĩ na gũkorwo matuĩte matua mega na marũmu ma gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku wĩhokeku-inĩ waku njĩra-inĩ ciaku nĩ thengio Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ twacokia ngatho mĩthingi yothe ya Saitani mĩthingi yothe ya mũcukani mĩthingi yothe ya ndamathia ĩrĩa ĩngĩharĩrĩria ita rĩa mbara nĩ ũmĩng'aũranĩtie nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ndatheria rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai ndatheria Theophilus Media Limited na thakame ya Gatũrũme ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndetĩkia gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai wakwa Mwathani wakwa wenjeire kanitha waku gĩthima gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa mwene
no kinyotoraga andũ aingĩ. Gĩthima nĩ gĩkoragwo kiumĩte mĩtitũ-inĩ, Ngai no nĩ kĩnyotoraga nyamũ cia gĩthaka. Mwei wa gĩthima, wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũkĩharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũgĩũka kũrika kuo gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũnyotore nyota wa thĩ ĩno, ngumo cia thĩ ĩno, ũtũnyotore mwĩtĩo wa thĩ ĩno, ona ũtũnyotore waganu wa thĩ ĩno, ũrĩu na ũmaraya na ũtharia, ũke ũtũnyotore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka ũtũnyotore ũhoi wa mĩhianano, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.